O mundu uyu twarehe mbere ya maitho maku marwendo niundu wa kwamũrwo atũrage hingo ciothe thĩinĩ wa ũtana waku ũtathiraga. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Ya ũbatĩrĩ erohia muoyo wa ũtheru ngoro-inĩ yake nĩ ũndũ wa kĩheo gĩaku kĩa ũngai, nĩ anyite ndaraca ya kerĩ ya mũtaratara Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai the kĩhoti yothe nĩ wendi mapadre na mashemasi wenye wako karibuni tena. For whatever you are doing in their life, I pray that you may continue to bless them, give them more Holy Spirit to guide. My name is Reverend Father Edwin Goro. I am so glad and so happy. I thank God for at last making this great dream come true. It has been a long journey since I was, I think, baptized. I started the journey of faith, and then I joined the seminary almost 20 years ago. And I am so happy that the person God has sent to ordain me, we met in 2003 when we joined the seminary. So I thank also my Bishop Patrick Moringe for accepting that call from God to come and ordain me. I also am so glad and so grateful that God has found it worthy to use me to bring something new in the world. Many people who are in the occasion say they have never seen, even people who are 90 years, they have never seen such a thing, that you can have a wedding and an ordination at the same time. So kana ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai tũkoragwo tũrĩ raiya a mabũrũri merĩ ũtũũrĩre kũgĩte, na nĩguo njugire nĩngũmwĩra nĩ mabũrũri marĩkũ. Bũrũri wa mbere nĩ ũyũ, bũrũri wa thĩ ĩno, na bũrũri wa thĩ ĩno rĩ, twĩ bũrũri-inĩ ũrĩkũ? Wa Kenya. Githĩ tiguo? Ũcio rĩu nĩguo twĩ, we are citizens of this country, Kenya. So na bũrũri ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Bũrũri ũcio ũngĩ nĩ bũrũri wa ũthamaki wa igũrũ, the kingdom of God, the kingdom of God. So today we are talking about dual citizenship. We have dual citizenship. Rĩrĩa Ngai agatũririkania ũguo thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, agagĩtwĩra atĩrĩrĩ, tũkĩrĩ na ũigĩrĩrĩki, we have
Kenya turi na duties towards this country. Tuina wengine upon to be citizen, especially when we were baptized. Yes, we became the children of God, the adopted children of God. A new life, a new world of the kingdom of God. So even in the kingdom of God, more than what is the we have also duties towards God. To as Christians, we are all to live and be on friendly terms with others. At the go there, to menyage at the ya tuikara tuli adoke de pamike tuli kapirani ke tuli adomarania that is the society, and so we are part of this society. Na don't worry, to be part of this society, tunakiririkana yote tukiagirimu then you are into your mode ya twathomero nituraigua kiuria andu maita maingi niruragia ona ithuĩ tũrĩ akristiano Yesu Kristo tondũ twĩna atongoria aitũ na ithuĩ tũratongorio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ this kingdom ĩno ya ũmũthĩ ĩno this society. And political life. Does religion has to do anything with the social and the political life? Kiuria kiu ni kiuria kiuragio kuuma tene. Na no tugukiona uria kiuria kiu kiragiuka. Na ni kiuria kiuragio uguo ringi. No yuge yite mu Kristiano ni mutu wa Ngai uguo maundu mamwe ma muikarire wa guku thini kana ma bũrũri ũyũ kana maona siasa no the word siasa ni Kikuyu nona to misunderstand kiugo kiu tondu siasa ni takina connotation ya uregani. You know, I think the word political in English is very good because politics is not about being opposing and being against. Political is a life. No matter a politician, you toro niritana menario. So, ndio ndo wa siasa ni mwetuga gadoma tuona nadharia ndo kana matare hamwe na ikigana, you know, such a thing, such a connotation, na leo naona hali roho wa religion ni roho wa matuile wao okay, na to politics la bioleka hali roho wa ko deino tayo na mataraji leke roho wa matuile kama mutishika kwa matuile to le kitu na leo ndo maybe we can also ask the vice versa. Does the social and the political life has anything to do with religion? And the rest of the Korean people just tell me, I think that's social political life has anything to do with religion.
ndaoĩ kaingĩ na ndendete ũhoro wa Ngai rĩu ngĩona kanitha atĩ kuga nĩ woka gũcokia Ngai ngĩthĩ ũndũ ũngĩgĩtie goes to win. So twaika kiuria kiu giokaga kuma o hindi ona hindi ya Yesu na noguo kiuria kiu tukuhota gutuma ona tumenye tondu ni amaroria Yesu kiuria giki twaigua thiini wa injili twaigua ni afarisai na aria angi maroka ni maratugwo ni afarisai ni Aherodia. So, Jesus to the test with this question: is it lawful to pay taxes to Caesar or not? Akakiuga amoria ati ni wega Caesari kurutagirwo mbia cia igoti kana ti wega, na ni wega tugĩe na a bit of background nĩkĩ gĩatũmaga aya afarisai na aherodia moke gũtega Yesu na kĩũria kĩu na